Ntiari wega atuhe bari nindiramenya turi onegi bado iguka. Amen. Ndiramenya kana wa online ni maragure ngiba. So ukuyura bari onginyagia tukoragwo na wingi wacio. I want to thank God because of this faithfulness. Ndamuthaitha o wana JCM. Kiria gitumite Ngai atuhe bathi ino itikanehere thiini wanyu. Agoro tuhetwo ni kwinyihia muthie na mbere na kwinyihia. Agoro tuhetwo ni kuiguanira tha mutikanatige kuiguanira tha. Agoro tuhetwo ni kwendana mutikananine wendani gatagati kanyu. Riria gakorwo guku na itari guku wega wanyu ndukananyihe na ndukanathire. Nataka tuombe alafu tuibariki katika jina la Yesu. Amen. Neno andũ arĩa megũthia mbere nĩ atumia megũthi Mombatha. Negũthi no nĩ kwamba rĩrĩa bagũcaria videos Mombatha na Naivasha gacaria videos na athuri nĩ megwĩbanga, athuri nĩ mekũmenya kũrĩa megũthi. Nĩtiguo Mr. Mwangi pesa athuri marike na ngo anema ile kwa judges gũtirathio kũhingũra nyũmba ya mamu wao athuri mũgathĩ neno rakĩmũhe mugathie nayo. Amen. Iwe thia gona yo gweka ono ona muno tiethie ate nigethe tware andu. Igathie ono. Ndaya na rotha igathie ono. Ona rucio ni gathi na nene o go tikundu rathi. Ikinye kamaki zithie kerwai oyo ono. Ona inywe mwarathimo ona nagia ate muri arathime. Praise the name of the Lord. Acheni tuombe. Mwathani Ngai witũ wa matuinĩ, wewe gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhe mũndũ rĩrĩa kwĩhoka. Watwĩrire rĩrĩa tuokia atĩ andũ nĩ makoiga tũrĩ a Ngai ona tũtamerĩte. No ngiuga Mwathani nĩ ũgatigĩrĩra nĩ watũtĩithia maitho-inĩ ma andũ ona ma ndũrĩrĩ ũkiuga nĩ ũgatũtĩithia. Tuokĩhaga kwĩnyihia kũnene mũno Mwathani tũkĩĩta kanitha wa andũ othe na tũkĩhĩmbĩria wendo Ngai wa matu-inĩ na arĩa ũratũiguĩra tha. Tondũ maandĩko moigaga we nĩ ũrathimaga mũciĩ ũrĩa ũtũũragio nĩ ũiguano. Ngai wa matu-inĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũiguano ũrĩa ũhete kanitha ũyũ wa JCM. Ngai witũ angĩkorwo ũtũhete mbathi ĩno nĩ ũndũ wa wendo ndũkananine wendo ũcio ngoro-inĩ citũ. Angĩkorwo ũtũhete mbathi ĩno nĩ kũiguanĩra tha kũu gũtikanathenge ngoro-inĩ citũ. Angĩkorwo Mwathani ũtũhete nyũmba ngari ĩno nĩ tondũ wa ikũmbĩ rĩrĩa rĩa Ngai. Ngai witũ nĩtikanage na nĩtikanaremwo kũũnia mũndũ wĩna thĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We ndũheanaga kĩrathimo hatarĩ gĩtũmi, nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa ũtũmĩtwo tũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩndambaragia ashirika a JCM tondũ ũyũ nĩ wĩra wa moko mao, gũkũ nĩ kwĩrutanĩria kwao. Ĩno nĩ thithino yao Mwathani, nĩndagũcokeria ngatho hĩndĩ ĩrĩa mbathi ĩno ĩgũkorwo gũkũ ĩrothiĩ na mbere na kũmanyitithania. Kũrĩa guothe ĩgathiaga reke wendo ũkonekaga, kũrĩa guothe ĩgathiaga reke thayũ ũkaiguĩkanaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ nĩ twakena Mwathani, no twage ciugo cia gũkwĩra, no tũtingĩria no gũkwĩra nĩ wega. Nĩ wega Mwathani, nĩ twacokia ngatho. Nĩ wega Mwathani, nĩ twoiga nĩ wega. Nĩ wega Mwathani, nĩ twagũtĩĩa. Nĩ wega Mwathani, nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ gũtũiguĩra tha Mwathani. Ona rĩrĩa tũkũnyariirwo thayũ witũ Ngai, no ũronania nĩ ũtwendete. Ona rĩrĩa tũkũmenwo na maitho ma mwĩrĩ, no ũronania nĩ ũtwendete. Ona rĩrĩa tũkũhũthio ta kanitha, no ũronania nĩ ũtwendete. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũũgĩra gũkĩra mũndũ. Nĩ wega Ngai nĩ kwĩyambararia gũkĩra mũndũ. Nĩ wega Ngai nĩ gwĩtũũgĩria gũkĩra mũndũ. Ũyũ nĩ ũgooci waku, ici nĩ irathimo ciaku. Ithuĩ twoiga nĩ wega, no twarie ciugo nyingĩ Mwathani, no kũna nĩ ũĩ atĩ ngoro-inĩ citũ ithuĩ tũrĩ akenu. Tũkĩrathima mbathi ĩno twamĩamũrĩra wĩra waku. Ĩgociragie rĩĩtwa rĩaku, yambararie rĩĩtwa rĩaku. Kũrĩa ĩgathiĩ reke wonagwo, reke ũtugi waku ũkoragwo ho. Caitani ndakanegocirie na mbathi ĩno. Ndĩnoka nĩgetha ĩtũũrage, ndũnoka nĩgetha ĩtuonjie, ndĩnoka nĩgetha ĩgũtware ciira-inĩ. Ĩno mbathi twamĩambĩrĩria wĩra waku na Ngai twakena nĩ kuugia mbura rĩrĩa tũkũmĩrathima tondũ gĩkĩ nĩ kĩrathimo. Rĩu nĩ twagũgũtĩĩa in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage atĩ nĩ ngenaga mũno. Wacha watu wanyeshe. Si hata mimi niko hivi.
wako wako na sisi. Hata nika Amen. Praise the name of the Lord. Situpigie Yesu makofi mazuri. Najua mnataka tuendeshe lakini kuna matope. Tutaendesha kesho wakati hakuna